Riri mbura ya muniko irathiĩ na mbere na guthanda na thirikari ikoretwo ĩgĩthingata mũingĩ guthama kuma kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũgwati ĩndĩ ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ya Kianjogu mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Laikipia matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka kana gwa gũthiĩ o tiga metereire ũgwati ũrĩa ũngĩyumĩria ĩndĩ ĩrĩa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere kuona gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Ethari ngũĩ aya magĩtongorio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩkundi-inĩ kĩao James Mwaura maugĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuona nyũmba cia maratathi iria maikaraga ikoretwo ikĩingĩria maĩ na gĩkĩro kĩnene ũgunyu wa tĩri hamwe na heho nyingĩ ndeto ĩrĩa ĩmanyarirĩte na njĩra nene. Andũ aitũ wathiriwa nĩ monete thĩna mũingĩ mũno na nĩ tũrĩtie mahinda maingĩ thirikari eheriei andũ aya hema-inĩ tondũ IDPs mari okuo turamaka tondu mbura no mahinda mari eraurire turorania riri riura otuko ri tondu nyumba ici ni iratuika ni undu wa mibubungi kunywa mai ri ni turi hobokerwo riu koguo eraura tukamaka ni turaragira ona tugatindira twiranaga we inamirira ranji hituke mundu akainamirira ranji kahituka umwe ni takuga atia ate ndure kindu wonaga gya kuria muthenya uri onoka mutuhwaini matareirie na kigireko kinene makoreiro maithone mirimwere yumanaga na mai magiko amu matire na maheyo rutharwa kwenja cioro kana kundu guothe gwa gutegeko muturire wa ciana ngikorwo gwatine makeria mathina maria twina muguko na mungirora cioro guko tutire cukuru guko ni thina mathomo ma ciana citu guko ya mesambaratika mwana ututue akarikia guthoma ri ona ni turamaka tondu ona riu mirimu ri igi gukinyita ciana citu ona andu aya mayurite hari megukirwara andu aya ni makaire thirikari ya president William Ruto gwitikira kumaiguira thana mama weru tharu ataitu didi cia kwigwatira migunda iri agurirwo ni thirikari ya kibaki nigetha merahire uturo wao mahinda maria andu taya maragie koguo bururi uwitu wina solution migunda iyurite guko na nitugite mahinda maingi migunda iguko ire yagurirwo ni thirikari his excellency gachagua atuteithie muno kambino yehere na athiri wa ri angi nigetha solution ya IDP sionekane gukira andu mature miaka ino yothe over 15 years twaragia uhoro wa IDP uhoro wa IDP bereirwo migunda no tutire twaheo no korwo thirikari no itikire gutuhe no tukene handu ine ya Kameme TV kuma Salama kaunti ya Laikipia ni ejitago Francis Mwangi wa wira.